Na gikundi kiria ngukite kuhe ni andu ma PWD na widows maguku Kirinyaga. Na niyo ninjui na ninjugite mbere ati mbeca iria tuheago cia kuruta wira cia ngaf milioni 7 constituency citeiganaga na no nyende kigina kiu kiongerero na ninjui munene wa bururi ni araugite ni egutongerera koguo twetereire tongerero mbeca icio ketha tuhote gukinyira andu aingi na guteithia andu maitu ketha mahote kujitegemea. Uhoro cio ungi thaici kwina mbeca iria ciaumire cia Hustler Fund na ndirona opposition magithiururuka makira andu matikarihe mbeca icio na ndirenda kuhoya mundu wothe uria a supportire na support William Samoei Ruto mbeca icio mundu akova ni arihe ni ndungiaga kuriha mbeca icio no ka economy itu igu collapse.